Mathako-inĩ kuria timu ya mubira wa maguru ya Gaga FC niyo iyũkĩtie hotani mbĩtĩka-inĩ cia gavana wa igũrũ cia wodi ya Wamumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Meshak Mwendia nĩ woteithĩtie timu ĩno kũiyũkia hotani ngucanio-inĩ ici iria cirĩ gĩkĩro-inĩ kĩa ngurubu kuria o timu ihenya rĩa kũhotana mbĩtĩka-inĩ ici kuria timu hotani ĩkainũkia ciringi mirioni 1. Athaki nĩ makenereire mbĩtĩka ici iria marauga ati ni iramateithĩrĩria gũkorwo mena maũndũ mangĩ ma gwĩka handũ ha kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. Game yuma njega onakorwo nĩ twahũrwo 1-0 ũndũ tũiga kwĩ gavana witũ Anne wa igũrũ nĩ hongera nĩ gũtũretera tournament yawa na nĩ tũkenete tugacokanĩrĩra mayuthi kabira tũgakahutia hanini. Game ilikuwa fine. Tuna appreciate governor aendelee tu kuleta mambo hivi. Hiyo 1 million tunaiendea kama kawa. Game ilikuwa fine. Manze tumefight. Rising Star oye. Game iko fine, manze amefanya poa. Sasa hii tungekuwa kwa maklabu tukinyonya pombe, lakini sasa hii tumepatana hapa.